Nenda kugeithia muno githika haria hothe ri jitago Joseph Muirori no tuthiite roega na Bible study ngacokeria Ngai ngatho nigukuheaga mweke we ugokaga haha tugathia na mbere tugathoma uhoro wa ciugo cia Ngai ni tondu ningwiraga maita maingi ati gutiri kindu kingi gigatigwo thi ino indo ciothe ni igathira gwata thi ino ithire no kiugo kia Ngai no kio gitagathira gigutura muoyo ni tondu we mwenyewe ni agigikirire muoyo muthenya wa umuthi turakwa kurikiriria ibuku ria Athesalonike na ni irwa riria riakiandikirwo ni mundu ugwitwo Paulo kuri kanitha wa Athesalonike na akimandika mari marwa meri Athesalonike wa mbere na Athesalonike wa keri na marwa maya mundu ugwitwo Paulo akimandika ndakwiria kiri kuria Korinitho na akiandika marwa maya uguo amandikaga ni tondu kanitha ucio wakiri wake uu muno na niwe wake wambiriirie na makina mundu ugwitwo Timotheo na Silvanus kana Silvano na uguo nigo kimomereria na thimu nene muno nigo gituma andu acio maikarage makiendaine muno na makiyumiririe muno ni tondu makirora na magerio ona kana mathina ota maria magikorete makanitha maria mangi na ningi ni akiendaga magikara makimenyaga uhoro wa gwicoka kwa Mwathani uguo ni andu magikurite na njira nene muno kiroho ati ciumia ithatu tu iria mundu ugitwo Paulo akihunjitie andu acio ni makigimarite uu ati no makiheo uhoro wa ndeto chawe shoka kwa Mwathani na uguo chapter 3 ni no nitogo kirika haha na nitogo kiona uria gukiugaga kiambia naguo uhoro wa kurigiriria ni atiri ari ithe witu tuhoyagirei niguo uhoro wa Mwathani utambage narua na ukumagio ta uria utuire ukumagio ku kwanyu mundu gitwo Paulo aragiuka haha na request ya gukihoerwo ni andu aya akanitha wi wa Thessalonike na maundu maria arakenda gukihoerwo ni mamaya tutuhoyagirei niguo uhoro wa Mwathani utambaga narua ni hakire na bata muno gukihoyagira uhoro wa Mwathani ugituika wa gugitambaga narua na nigetha ugikinyagire andu aingi oro narua na gitumi kia uhoro wa Ngai gukiendwo gugikinyira andu narua nigetha andu acio magikorwo makiri minyamari-ini kana mathina-ini matanakigwa mageria-ini mauru ma Saitani uhoro wa Ngai ugakorwo makinyirite oro ndi na magikorwo magituikite agukihonokio na ningi overswani haha muthia-ini undu ucio ngi wa keri kira kira gituma mundu ugitwo Paulo agitie mahoya kuma kuri andu a Thessalonike na ukumagio o ta uria utuire ukumagio kuu kwanyu nigetha uhoro uyu wa Mwathani uturi ugikumagio kuu kuri andu acio gukumia uhoro wa Mwathani nigukiuga ati gutiri uhoro ungi ukiaragiririo muno o tiga uyu wa Mwathani ihoya ringiri haha chapter 2 verse 2 ini na ningi ati tuhonokio kuri andu aria matangiigua kihoto ona aria oru nigukorwo ti andu othe metikitie nigukiri na andu angi haha makiri oru aria matangienda gukiigua uhoro wa kihoto aria makihuraga mundu gugitwo Paulo ulikane anakioho muno ona anakihingirwo thiini na niakihuritwo muno nigukiri na andu oru muno nginya aria makimuingatire Thessalonike amwe ni Ayahudi wenzake na uguo ni arakiuga akihoerwo nigetha andu acio matangikiigua kihoto na andu aria matagitikitie magituike magikihonokio kuma kuri o verse 3 indi Mwathani ni wa kwihokeka nake niwe ugatuma muikarage murumite wega na mugitagire kuri uria muru so Mwathani ni wa gukihokeka muru ugitwo Paulo arakimera mahoya macio magituhoera Mwathani witu ni wa gukihokeka nake niwe ugagituma muikarage murumite wega na mugitagire kuri uria muru Mwathani ucio wa gukihokeka nugiikara gikigitirite mundu ndungigiikara handu ugitiritwo handu urakimenya mundu ucio ti mwihokeku no wiikaraga wihokete mundu ni tondu mundu ucio ni mwihokeku nugiikara gikugitirite na nitwihoke verse 4 nitwihoke Mwathani uhoro-ini wanyu ati gwika ni mwikaga ona mugutura o mwikaga maundu maria tumwathaga riu onake Paulo ni akihokete Mwathani uhoro-ini wa andu aya a kanitha wa Thessalonica ati gwika ni mekaga maundu ona ningi megutura magikaga o maundu maria makimathaga uguo ena guarantee ati uhoro wa kihunjiria andu aya a Thessalonike othe uhoro ucio ni magiturite magikaga na ni megugitura makiwikaga verse 5 nake Mwathani aronagiriria ngoro cianyu kugia na wendani wa Ngai na gukiriria na ukirereria uria wa Kristo atira Mwathani aronagiriria ngoro cianyu kugia na wendani wa Ngai na gukiriria ona ukirereria uria wa Kristo ni ihoya kuri kanitha uyu andu acio ngoro-ini cia makigia na kindu gigwitwo wendani wa Ngai kindu gigwitwo wendani wa Ngai na ti wa andu ni tondu wendani wa Ngai ucio noguo wiki ungigituma ukienda mundu uria ungi
ndungikorwo na wendani wa mundu na ukihota gukienda ngai no ukorwo na wendani wa ngai nigetha ukihota gukienda mundu na gukiriria ukiriria uria wa Kristo ungikorwo na ukiriria wa Kristo gutire kindu tangigikiriria gutire menyamaro utangikiriria gutire mundu utangigikiriria na uguo nikyo marakirukiriria o uria wa Kristo ni tondu maya mangi maingi makire ma uhinga no kyone mundu tangikiragiriria no tigogikiriria ni uhinga akire naguo Vasix reure ari ithe witu ni tukumwathana ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo atumutiganage na muru wa ithe witu wothe uria wikaraga ta mundu utari kiharirwo akaga kurumia kirira kiria mwatigeirwo ni ithue riu kuma ha Vasix ni ni arakimwonia uhoro wa uria magibataire gugikarania na ari ithe witu na undu wa mbere ni ati makithemage andu aria kana matiganage na andu aria na ni muru wa ithe witu actually uguo ni mundu makiri kanitha-ini hamwe methemage na mundu wothe muru wa ithe witu wothe uria wikaraga ta mundu utari kiharirwo ko ikara mundu utari kiharirwo ni mundu utagikoragwo na mifango akaga kurumia kirira kiria mwatigeirwo ni ithwe mundu ucio ni mundu careless actually ni mundu careless akaga kurumia kirira kiria mwatigeirwo ni ithwe mundu careless ni mundu utarenda gukimaka na utarakimaka uhoro wa rucio ni atia na mundu kiguite uhoro no daragikia nikyo retwo careless nikyo riu daragda gutindanira na uhoro ucio uguo mundu ucio ni muhe uhoro ni Paulo na magakirwo magibatire gugikara u no riu ni tondu ndari na kiharirwo ndagugithingatithia uhoro wa muikarire ucio agitaritwo naguo vasethe ni gukorwo ni muwe inyuene uria mwagiriirwo ni kwigarakanagia na ithui amu tutiatoraga ta andu matari kiharirwo hindi amu tutiatoraga ta andu matari kiharirwo hindi atatuire na inyui uguo mundu witwo Paulo akiri kionereria kiega kia atiwe akiri na kiharirwo na nikio arakiuga ati mwagiriirwo ni kwigarakania na ithui amu tutiatoraga ta andu matari kiharirwo hindi atatuire na inyui hindi atatuire kuu na inyui Thessalonike ni mwonaga ni twari kiharirwo niguo in short Paulo arenda gukimera na uguo magibatire gukigarakanagia na ithui ona kana tukaria irio cia mundu ona uriku tuhu na nikuruta twarutaga wira wa hinya utuko na muthenya tukinogagia nigetha tutikae kuritohera mundu ona umwe wanyu mundu witwo Paulo ni arakimera riu haha ona ni mubatire gukigarakania na ithui tondu tutiakiritohagira mundu ona uriku ithui ni ithui twenogagia uguo na mundu gukirutira wira wake riu ituika ni akiri kionereria kia uria andu acio angi magibatire gugika matagukiritohera andu na uguo niguo gukiagiriire muno mundu witwo Paulo arakimera riu arona inyui mutibataire gugikorwo mukiritohera andu kana mukimanogia o mundu ni akirutage wira wake verse 9 na riri ti ati tutiri na kihoto gia kumuritohera no ni kuruta twarutaga wira wira uguo nigetha tutuike cionereria kuri inyui niguo muture mwigarakanagia na ithui mundu witwo Paulo ndagikaga uguo ni gukiaga otherwise ekaga uguo nigetha makirute na uguo niguo ngoro ya muhunjia wothe agibatire gugikorwo mundu wothe aragitongoria ng'ondu handu ati agituike kionereria kuri o ati no agitige nginya privileges ciake ni tondu yari privilege ya mundu gugitwo Paulo gugikorwo agikiria kuma kanitha-ini kana kuma kionda-ini kana kuma muhothi-ini uria wakihothagwo ni andu aya a Thessalonike na yari right yake no ni acumire right iyo na privilege iyo nigetha akihota gukirutana uguo gutiri njira one mutangigikirutana nayo ona we mwenyewe no ugirutire na wike undu nigetha andu aria magikumite thutha magikigerekanagia nawe verse 10 ni undu ri ona hindi iria twatuire hamwe na inyui undu uyu niguo twamwathaga ati mundu ona uriku angiraga kuruta wira ri ona kuria ni atigage kuria riu mundu witwo Paulo akihunjia ndumiriri iyo ya ati mundu atekuruta wira nake ni agitige kuria ndangiakihunjirie ndumiriri ta iyo angikorwo we mwenyewe ndakirutaga wira ni tondu ni angiakirirwo ni acirika ake we nawe uratwira tuturute wira nawe ndurakiruta uraria kumorwo mihuko-ini itu na uguo nigetha akidemonstrate uma wa uria arakiuga nikio akirutaga wira na akaga gwitagia muhothi kuma kanitha uyu wa Thessalonike ni verse 11 amu ni tuiguaga ati ni kuri andu amwe anyu maturaga ta andu matari kiharirwo mundu witwo Paulo arenda ni akiiguite ni gwakiri na andu amwe makihanaga uguo na ni ukuona uria aragiuka acetete ndaroka akiambitie gukimaruma hari na kamukire aroka nako ka mutungatiri ati matari na wira marutaga no gwitonyereria metonyagiriria maundu-ini ma andu aria angi o rindi mundu ugitwo Paulo ni akiiguite maundu ta macio na uguo ni egukimatara na ni egukimatha
Asio nitugwatha na tukamahatereria twethini wa Mwathani Jesu Kristo ati marutaga wira makindeirie na mariage o irio ciao ene ru ando acio makihana ta uguo nimegugiathwa ati marutaga wira mekindeirie tondu na kuruta wira tokuruta wira tokuruta wira wekindeirie ugo ando acio matane na kihariro marutaga wira mekindeirie na niki nigetha mariage o irio ciao ene niguo Paulo arakimera ni wega muno gukiria mundu irio ciake cia thigino yake no ti gukiriaga thigino ya andu aria angi riaga thigino yaku we mwenyewe ota ugo Paulo aragituruta no inywere aria ithe witu mutikana no gyo ni gwikaga wega inywere ithe witu na rere omundu ri kwangikorwo ni kuraga rega tukigwa uhoro witu uria wi marwaini maya we hogoragirai mundu ucio mutigatorane nake nigetha aconoke rĩu ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũndũ agĩkĩaga gũkĩigua ũhoro ũrĩa aragĩtarwo naguo na nĩ mũikarĩte nake nĩ aregeta gũkĩigua mũndũ ũcio nĩ gũtigana gũtiganagwo nake agakeikaragia nĩgetha agagĩconoka andũ magakĩonaga nĩ makĩmũtenga aconoka gũikaria arĩ wika nĩ gũgĩũka kũgĩetha ndũgũ yanyu na ndũgũ yanyu gũgĩcoka kũrĩ we kana gũcoka kũrĩ inyuĩ nĩ ũhoro wa gũikara ta ũrĩa mandĩko maya magĩathanĩte ĩndĩ mũtikamũtue thũ yanyu no kaba mũmũtarage tarĩ mũrũ wa ithe wanyu so mũtikamũtue thũ no mũmũtarage nginya agĩtuĩke nĩ gũgĩcoka na kũrĩ inyuĩ na rĩrĩ Mwathani mwene thayũ we mwene aromũhe thayũ nĩ nĩ ihoya rĩu arĩa gũkĩrĩkĩrĩria vasigistiri akiuga na rĩrĩ Mwathani mwene thayũ we mwene aromũhe thayũ hingo ciothe ona maũndũ-inĩ mothe Mwathani araikara na inyuĩ inyuothe ngethi ici ngwandĩka naguo kogwa kwa mwene niĩ Paulo naguo ũguo nĩguo kĩmenyithia kĩa marũa makwa mothe nĩ ũguo ndandĩka wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe so ũguo nĩguo mũndũ ũgĩtwo Paulo akĩrĩkagia mahoya make na gũkĩhoera andũ magĩkĩheo thayũ ona wega wa Mwathani na ngethi icio mũndũ ũgĩtwo Paulo ũngĩnote harĩ marũa marĩa mangĩ mothe Paulo akĩandĩkĩte verse 17 ĩno nĩ ĩratuonithia atĩ haha nĩ arekĩra mũkonde na nĩ arenda gũthinĩkĩrĩria kana gũthing'ĩrĩria atĩ nĩwe ũkĩandĩkĩte irũa rĩrĩ nĩkĩo ũraiga ngeithi ici ngwandĩka na guoko gwakwa mwene niĩ Paulo naguo ũguo nĩ kĩmenyithia kĩa marũa makwa mothe nĩ ũguo nyandĩkaga aragĩka ũguo nĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ na andũ makĩandĩkaga marũa kũu magakĩmeraga ũru Mwathani nĩ gũka agĩũkĩte nĩkĩo mũrũ na mĩnyamaro ĩno nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mũno makĩandĩkaga oro marũa bado na makandĩkĩra makanitha no rĩu mamandĩkagĩra marĩ marũa ma gũkĩmahĩngĩca na Paulo agĩkĩmenya ndeto ĩyo na nĩkĩo rĩu akĩandĩka irũa rĩrĩ aragĩkindĩra gũkiuga atĩ irũa rĩrĩ rĩkiumĩte kũrĩ we Paulo nĩ tondũ nĩ kwarĩ na marũa mangĩ maingĩ na nĩkĩo infact na haha verse chapter thiki nĩ chapter 2 araigĩte gũtikae gũka mũndũ ona ũrĩkũ amwĩre atĩ ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani nĩ gũkuhĩrĩirie kana nĩ gũkĩhanĩte ũũ nĩ tondũ andũ nĩ mandĩkagĩra andũ ya kanitha wa Thessalonike marũa mangĩ feki kwarĩ na marũa maingĩ mũno feki makĩandĩkagwo nĩ andũ o arĩa makĩhũthagĩrwo nginya nĩ caitani gũkĩnina kanitha magagĩũkaga gũkĩmera atĩ marũa maya moimĩte kũrĩ Paulo kana moimĩte gwĩ Petero kana moimĩte kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ na maroiga ũũ no ũũ no ũũ no magĩtuĩria ũgakĩmenyeka marũa macio magĩũkĩte nĩgetha kanitha ũgĩtuĩke wa gũkĩgĩa na mathĩna no matiumĩte kũrĩ mũtũmwo o wothe wa Kristo kana mũndũ ta Paulo na ũguo nĩkĩo aragĩthinĩkĩrĩria marũa maya nĩwe mwenyewe ũkĩmandĩkĩte so ĩyo nĩyo chapter 3 ya ibuku rĩrĩ rĩa Thessalonike wa kerĩ nĩyo chapter ya mũico na chapter 1-inĩ chapter 1 nĩ twahingũrĩirwo na tũkĩona ũhoro wa kanitha ũrĩa wakĩandĩkĩirwo marũa na agĩkĩmagathĩrĩria mũno nĩ tondũ ũrĩa magĩikarĩte makĩrĩ na thayũ na ningĩ magĩgĩkindagĩra ũhoro wa wĩtĩkio wao na chapter 2-inĩ tũrakĩona ũhoro wa gũgĩcoka kwa Mwathani kana nĩyo rapture na nĩyo aragĩtũmĩte akĩandĩka irũa rĩrĩ ũguo nĩgetha andũ acio makĩmenye ũhoro wa gũcoka kwa Mwathani ũrĩa gũkĩhana atĩ mathĩna macio marakĩgerera timo marĩa makĩandĩkĩtwo mandĩko-inĩ atĩ ũhoro wa mĩnyamaro nĩ ĩgagĩũka ũguo mĩnyamaro ĩyo mageraga tio noguo nĩakĩenda gũkĩmahakikicĩra atĩ ũguo marakĩrwo tiguo na rĩu chapter 3-inĩ nĩyo twakĩrĩkĩrĩria nayo na ũhoro mũingĩ mũno wa mahoya na gũkĩkanio atĩ andũ arĩa matagĩthia na mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru andũ acio mũndũ agakĩmethemaga so ĩyo nĩyo chapter 3 ya ibuku rĩa Thessalonike wa kerĩ nĩ marũa ma Paulo na nomo tũgĩtindĩkanĩte namo tũraria Filipi na Kolosai-inĩ na ngĩenda gũgĩtũteithia tũmenye ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũgĩthiĩ ithe no tũikare oro gũkũ na twakiuga kũkĩamba gũgĩcoka kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ no sawa
ngai ni agutua matua hau ni agututwira to ni ugitutongoragia amuthingu thini wari to na Jesu Kristo urabalaro te yono ro kumyo muno wega ni thavari yo waturehe ifuku ria Thessalonike ngai wa muoyo na weruti ucio wothe uragitonya ngoroini cito nigetha motaro macio mothe magituki magugitutaithia na nigetha ukuru witu wa ngoro cito na uhoro wa gukwihoka na gwikindira ngai wa matuini ona gukirutira wira toguo twagitaro ngai wa muoyo niguo tugugikuhoya tuki magugitutaithagia nemu maundu mothe mahotekekaga ni undu wa roho waku mutheru gitikira guturathima gutigetha na gutwika wega ni undu wa Kristo Jesu uria muhonokia witu ngai akurathime na gwike wega jitagwo Joseph Muirore nginya hinde iyo ingi barikiwa sana sana sana.